Bwana Yesu asifiwe. Nitũkwenda kũgatha Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũmuona. Rĩrĩa ndarĩ kahĩĩ kanini ndaiguaga ũrĩa watongoragia kanitha maitũ wa rĩrĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ gũkirwo nĩ arĩa ene. Bwana asifiwe. Na rũrũkĩro ũcio ngĩmũririkania ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha. Tondũ rĩrĩa mathikĩrĩirie heho maigua mĩrengeti mĩega mũno, ona maiga ũmũthĩ-rĩ nĩ kwahĩa mũno matua itua rĩa kũhurũka. Koguo ũmũthĩ kanitha nĩ gũkirwo nĩ ene, nĩ tũkĩgatha Ngai twamwona nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩgetha twambĩrĩrie service itũ tũkũina rwĩmbo rwa namba 874 Mwathani wakwa nĩ Ebeneza.
tunyitane wale mwathani karatathi namba 4 David iguru Furia muda ni furia nama mrogo itatu muda kama itoka Nigu ikubosha gutugirie be Jehova tondu ni ugucitie na iguru ugakirega kureka tho ciakwa ingirere Jehova Ngai wakwa ndirakuririre nawe kuhonia ni ukihonetie Jehova ngoro yakwa niyumiritie ni okwa ngoma ni utikairie na muoyo ndige gutonyerera irima inira Jehova mumugoce inyuĩ mũrĩ ũiguano nake rĩĩtwa rĩu rĩake rĩrĩa mũrĩcokerie ngatho amu marakara make no ma kahinda kanini ĩrĩ mĩtuganĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ na rũciinĩ gũkaroka ngemi ciugo cia ũgooci David Mwagoco ona mũrĩo ona na mũtheri o ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na rĩu kahingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũthome ithomo rĩa mbere. Nĩtũmũthia wa kerĩ kwarĩrĩria hau kamwarĩ ka mbere nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa-rĩ gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesũ na maũndũ marĩa ũiguĩte na niĩ arĩa aingĩ meho ũmaigage kũrĩ andũ ehokeku nĩguo maramatage nĩgetha makahota kũmarutaga andũ angĩ onao ĩtĩkĩra kũnyariranĩrio na niĩ ta ũrĩa mũthigari mwagĩrĩru wa Jesũ Kristo rĩu-rĩ gũtirĩ mũthigari ũthiĩte ita gwĩtĩkagĩra kũrigicwo nĩ mabata marĩa ma ndũire ndetĩkagĩra nĩgetha akenagie ũrĩa wamwandĩkire atuĩke mũndũ wa ita ningĩ-rĩ mũndũ arĩtahĩtana mathako-inĩ ndekagĩrwo thũmbĩ tiga o akorirwo athĩkĩire ũrĩa gwathanĩtwo nake mũrĩmi ũrĩa wĩnogagia kĩrĩma mũgũnda-rĩ no mũhaka atuĩke wa kwamba kũgwata igai rĩa irio ciaguo cũranagia wega ũrĩa ndĩroiga nĩ ũndũ mwathani nĩarĩkũũhĩgagia maũndũ-inĩ mothe tũroririkanaga Jesũ Kristo we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ na arĩ wa rũciaro rwa Daudi o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia ũhoro ũcio-rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ndaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe tondũ wa ũguo-rĩ ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesũ na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ tũngĩkorwo nĩtwakuire hamwe nake nĩtũgatũũra muoyo hamwe nake na tũngĩkirĩrĩria-rĩ nĩtũgacoka gũthamaka hamwe nake ĩndĩ tũngĩmũkana-rĩ onake aya gũtũkana na ithuĩ nĩ ithuotho ritũ Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa namba 163 karumbeta gakaũru.
thĩinĩ, akĩona mataama ma gatani me maige thĩ, na ndatonye. Simeoni Petero nake agĩgĩũka, akĩmũrũmĩrĩria agĩtonya mungu thĩinĩ. Nake akĩona mataama macio ma gatani me maige thĩ, ona gĩtambaya nakĩo kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wake gĩtaigĩtwo hamwe na mataama macio ma gatani, nĩgũkũnjwo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo handũ mwanya. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ nake agĩtonya, ũcio wambire gũkinya mungu-inĩ, nake akĩona agĩĩtĩkia. Amu nginya hĩndĩ ĩyo matiamenyete wega ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo, atĩ no mũhaka acoke ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩcoka kũinũka kwao mũciĩ. Na rĩrĩ, Mariamu agĩtigwo arũngiĩ mungu-inĩ nja akĩrĩraga. Agĩkĩinamĩrĩra o akĩrĩraga, akĩbara mungu thĩinĩ, akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikaire thĩ, ũmwe agĩikara mũtwe-inĩ na ũmwe magũrũ-inĩ harĩa mwĩrĩ wa Jesũ waigĩtwo. Makĩmũũria, ũrarĩra nĩ ũndũ kĩ, mũtumia ũyũ? Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩmamũrutĩte Mwathani wakwa, na ndiũĩ harĩa mamũigĩte. Ona arĩkia kuuga ũguo, akĩhingũra akĩona Jesũ arũngiĩ, na ndamenye nĩwe Jesũ. Nake Jesũ akĩmũũria, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũrĩre mũtumia ũyũ? Nũũ ũracaria? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũĩ, nĩwe mũrĩmi wa mũgũnda ũcio, mũthuri ũyũ akorwo nĩwe ũmũrutĩte haha. Njĩra harĩa ũmũigĩte, thiĩ ngamwone. Jesũ akĩmwĩra, Mariamu, Mariamu we. Nake akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra na Kĩhibirania atĩrĩ, Rabboni, naguo otagwo nĩ kuuga mũrutani. Nake Jesũ akĩmwĩra, tiga kũnyita, amu ndirĩ ndĩrambata thiĩ gwĩ Ithe witũ. Thiĩ kũrĩ ariũ na awa, ũmere atĩrĩ, niĩ tũcokere 16. Jesũ akĩmwĩra, Mariamu, Mariamu we. Nake akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra na Kĩhibirania atĩrĩ, Rabboni, naguo no ta kuuga mũrutani. Nake Jesũ akĩmwĩra, tiga kũnyita, amu ndirĩ ndĩrambata thiĩ gwĩ Ithe witũ. Thiĩ kũrĩ Ithe witũ. Thiĩ kũrĩ ariũ a awa ũmere atĩrĩ, ndĩ wa kwambata thiĩ kũrĩ awa, na nowe Ithe wanyu, na kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. 18. Nake Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ akĩĩra arutwo atĩrĩ, nĩnyonete Mwathani, na akĩmera atĩ nĩwe wamwĩra maũndũ macio. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũmbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie gũkĩra ciugo cia wĩtĩkio wao wĩtĩkio wa atene. Twĩ hamwe nĩtwĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Yesu Kristo wa mũmwe, Mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo nĩ Pɔncio Pilato, agĩakwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, akĩhaicio igũrũ, ndarĩkĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũgacĩrithia arĩa mekuũ na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na kuonania ũtheru na ũthingu, na guoimara wa andũ arĩa akĩĩgu, nakuo kuonerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtarathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Tuoe hamwe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
Mwathani ona nĩ tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani irathima athani aitũ. Kumbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngeithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ndawa ya mũthenya. Na ariũke nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra. Ĩtĩkĩra gũtũma tũte ndawa ĩrĩa ya kũimbia mũgate wa waganu na ya ũũru, nĩgetha tũgũtungatagĩre na mĩthiĩre mĩtheru na ya ma, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma ũcio Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya tũgwatanĩre ithuothe tũhoe ndawa ya kerĩ na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai wetu mmoja Bwana na wendaga mbinguni na watu kumeni wote tumwatule Mungu kanani na ndio ya kudumu na ndio ya kuokoa ni tukitirejea ndani ya kuitirishia ile ndio kwa kiroho shitu ila tukioka kuitimone tutie kutia imara kwa tuone ile ndio ya Kristo na wetu. Amen. Donwa pia kwa tana na rae ya kwa hadi tuwe kama Mwathani witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene wothe, nawe tũroga tene na tene, nawe tũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgĩtĩre mũthenya waku mũnene, na ndũgatũreke tuume mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩathĩ, na ningĩ tume marĩa magĩrĩire yaku hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ tũkwenda kũhe kwaya nĩgetha maine rwĩmbo rũmwe, marĩkia kũina rwĩmbo rũmwe, nayo praise team moke matũtware gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Karibuni.
mũno gũtwarĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũgoca na Mũmaathai. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo, njikai mũranyona, mũthenya mwega Ngai atũhete, tũhote kũmũgoca. Ithuĩ geria gũthonga hanini move around, nĩgetha narĩ tũkĩnine heho-inĩ. Twende basi. Bwana
To handle like a good Samaritan.
uria wathii hari uria wagiĩkaga. Ũreke Mwathani tũgakuhĩrĩria ũcio na tũkamũtambũrũkĩria guoko gwa kũmũteithia nĩgetha tũkagocithagia rĩĩtwa rĩaku. Jehova Ngai witũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciana nyingĩ ũtũhete Sunday school ĩno itũ. Tũkũria Mwathani matũũre marũgamĩte, marĩa marabundithio Mwathani matuĩke ma kũhandwo ngoro-inĩ ciao. Twakiuga yaku nĩ twĩraga atĩ mwana maũndũ marĩa wamũruta rĩrĩa mũnini gũtirĩ hĩndĩ akehera mũnini. Na Jehova nĩ tũrahoera anake na airĩtu arĩa maregetwo na ũkristiano wa Mwathani morĩte njĩra-inĩ yaku, magatuĩka kũgucĩrĩrio nĩ ikeno cia thĩ ĩno. Atĩ Jehova Ngai witũ, maũndũ mau mabundithio marĩ anini, ũreke manjĩrĩrie kũrurumũka ngoro-inĩ ciao, macoke nyũmba-inĩ yaku na magũtungatĩre na wĩthĩ na hinya wa wĩthĩ Mwathani, magũtungatĩre na meciria mau makoragwo me so creative, oh God, magũtungatĩre Jehova na mbia ciao, magũtungatĩre na kĩrĩa gĩothe mahete taranda. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa anake aya na airĩtu tuonaga kanitha-inĩ Mwathani, magĩthaka instrument ici Mwathani cia rwĩmbo, magĩũkaga gũtũtongoria Jehova Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũina Mwathani na maũndũ-inĩ maingĩ. Thank you Mwathani nĩ ũkũrĩ wahandĩte. Ngai witũ na Mwathani witũ, nĩ ihinda rĩrĩa tũraririkana families citũ iria Mwathani ina maũndũ maingĩ magũmĩire. Jehova, kwĩna challenges nyingĩ mũno mĩciĩ-inĩ itũ. Andũ nĩ maramenana, andũ nĩ maroragana, andũ nĩ maratigana, na maũndũ mau nĩ twĩti wendi waku. No Jehova Ngai witũ, nĩ tũĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩrire atĩ matukũ maya ma mũthia marĩ maũndũ marĩa makonekaga. Twakũria ithuĩ tondũ tũrĩ andũ aku Mwathani, nĩ twĩtanagia na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, spare us, oh God. Baba, nĩ tũgũkũria we ũtũũraga muoyo, ũreke famĩlĩ citũ ituĩke cia kwĩhanda, ituĩkage tawa Mwathani ũrĩ karĩma igũrũ wa kũgucĩrĩria andũ aingĩ kũrĩ we. Ũreke athuri na atumia Mwathani maiguithanagie rĩrĩa marĩ mĩciĩ, ciana na aciari maiguithanagie rĩrĩa marĩ mĩciĩ, in-laws Mwathani na arĩa mahikĩte na mahikanĩtie kuo makendana magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Jehova Ngai witũ, thũũro na mbara citirĩ mĩciĩ-inĩ. Andũ kũhukanagĩra Mwathani gũthire, tondũ nĩ tũĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ Mwathani andũ maikaraga tarĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ, mũthuri mwena wake na mũtumia mwena wake, ciana ikorĩra hau gatagatĩ. Twakũria Mwathani, ũreke kĩro mbara ya kĩroho Mwathani ĩhote, tũhote kũmĩhota Mwathani. Twakũria Ngai tũheage mbeca iria tũrabatara, tondũ Mwathani nĩ tũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ, magoti nĩ maingĩhire, mbia nĩ ithirire Mwathani, mawĩra nĩ magire, kambuni nĩ kũhinga irahinga. Mwathani Ngai, tuĩka wa kuonekera gwaku, nĩgetha tũkonaga we daily bread, tondũ nĩguo tũhoyaga Mwathani, tũkonaga cia kũrera ciana, tũkonaga cia kũrĩha nyũmba na kũgũra thitima. Jehova, na ihiria tũrĩaga Mwathani, rathima mawĩra marĩa tũrutaga, rathima mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga, rathima marĩa mothe twĩkaga. Tũkiumagara Mwathani, tũgĩcoka hwaĩ-inĩ tũgakoragwo na gĩa gũtũraria Mwathani. We Ngai we provider, ũtwĩraga atĩrĩrĩ, reke ingĩhia irĩma nĩ ciaku, the cattle on 1,000 hills belong to you. Na nĩkĩo Mwathani tũgũkũria we ũtũũraga muoyo, ũtũheage kĩrĩa kĩrĩtũiganaga, tũtikanatuĩke a kũnyararwo, tũtikanatuĩke a gũthekererwo, tondũ nĩ tũkwĩhokete Baba. Jehova Ngai, ciana citũ nĩ gũka iroka rũtha kũhinga marorete kũhinga mayaku. Twanaigua maũndũ maingĩ mũno marekĩka rĩrĩa marainũka, ngari iria maroka nacio Mwathani ikagũaga, magoka makĩnyuaga njohi, makĩnyuaga ndawa Mwathani cia kũrebia. Twaregana na maũndũ mau mothe Jehova Ngai witũ, in the name of Jesus Christ. Twakũnengere ciana ici irĩ mathukuru mau manja marĩa ma mbũri, tũgĩkũria Mwathani maũndũ maya marahũrĩrĩrio matikaingĩre matũ-inĩ mao. Mwathani, ũrekage mehande na kiugo gĩaku. Ciana citũ Mwathani cikaingĩra mathukuru na ikoima iria Kristiano. Twakũnengere arimũ arĩa mahanĩraga ciana ici Mwathani, matuĩke aciari ega Kristiano Mwathani akũmaruta. Bado nĩ tũraigua kũndũ arimũ marahũra ciana Jehova, makamageraga ngero nginya tũkaigua ũhoro wa tũhĩtwo tũtũmwana Mwathani tũrathiĩ gwĩkwo operation o thukuru igĩrĩ ithatũ Mwathani wiki ĩno, maringĩtwo nĩ arimũ Mwathani ciĩga ciao cia ũciari. Tũkoria atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ ngoma ũrĩkũ ũngĩkorwo ingĩrĩte mwarimũ ta ũcio agĩciria kũgera mwana wa kahĩĩ ngero ta ĩyo? Nĩ tũĩ Mwathani mwana wa kahĩĩ akoragwo hingo ciothe mbara-inĩ, kuma hĩndĩ ya Misiri Jehova Ngai witũ nginya hĩndĩ ya Jesũ. Mwathani mwana wa kahĩĩ akoragwo agũmĩirwo nĩ mbara, tondũ nĩwe ũkuĩte mbeũ, tondũ nĩwe Jehova Ngai wĩhokete. And Father, we intercede
gũciara kĩmwĩrĩ tondũ wewe kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa werire Adamu hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũgũnda-inĩ ciara inyuĩre thĩ. And Father, in the name of Jesus, maũndũ maya mararutwo nĩ makũgiria maciaro moneke tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme akĩnyitana na mũndũrũme kana mũirĩtu anyitana na mũirĩtu-rĩ, ciara ikoima kũ? Mwathani, this is a direct attack on your church and on the generations, and we are coming against this in the name of Jesus Christ. Mwathani, ĩno nĩ ikoma irekereirio na nĩ watwĩrire Jesũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ gũkũ atĩ matukũ ma mũico maya nĩmo tũkaiguaga, no na ithuĩ twarũgama na twarũgama in the name of the risen Christ, and we are declaring victory. Ciana citũ igĩthomaga Mwathani goka magĩthiaga thukuru na makainũka. Father, protect them. Nĩ ciana ihũrĩtwo mũno tondũ tũrona nginya thukuru ya Mukugu ciana igakua nĩ mĩrimũ ĩtaramenyeka. Tũgakiuga no ngorwo no maĩ marakĩrĩ Mukugu-rĩ, ona Chuka no ũndũ ũmwe. Father, this is a demonic attack on the young ones. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa aya nini mahũrwo, Jehova nĩ kwanĩirwo a whole generation. Father, nĩgetha matige gũkwĩhoka, maihũrwo nĩ guoya na magĩe na rebellion. And Jehovah, we are declaring victory in the name of the risen Christ. Ũreke mũndũ wothe ũtrustĩirwo mwana, ũreke mũndũ wothe Mwathani ũtrustĩirwo mũrutwo. Father, tũkarutaga wĩra ũyũ tũkĩmenyaga nĩwe tũrarutĩra, na Ngai witũ ũtũhotanĩre tondũ nĩ tũramaka twaigua maũndũ marĩa maroneka, tũkaigua atĩrĩrĩ onokorwo nĩ mahinda ma mũthia-rĩ, Mwathani ũũ nĩguo gũgũikara na tũiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ aku na tũrĩ ahotani na nĩ tũgũikara tũrĩ ahotani. Na rĩu Mwathani ona ciana ici cioka mĩciĩ itũ ũreke cikore mĩciĩ na thayũ, tũhote kũmahe kĩrĩa marabatara, tũhote kũmahe ũtaari na irio iria marabatara. Ngai na mũhonokia witũ twakũne president witũ, twakũnengere arĩa othe marĩ atongoria na arĩa marũmagĩrĩrwo nĩ andũ. Right Honorable Raila Mwathani arũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ. His Excellency President witũ nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Mwathani reke athuri aya mathiĩ no ũtaũkwo understanding that can only come from you. Nĩgetha mũndũ akarora andũ ake akamonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtingĩenda bũrũri witũ Mwathani ũgere njĩra ĩyo tũrona Sudan ĩgerete rĩu, tondũ rĩu Mwathani Sudan kũrĩa kũrahĩa. Mwathani, ithuĩ tũtikĩenda Kenya kũgĩe mbara tondũ ithuĩ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ wa gũthiĩ. Kiugo gĩaku kuuga we will hear of rumors and wars in other places, and Father, we are declaring, let Kenya be an oasis of peace. Jehovah, mbegũ ĩkageria kũhandwo-rĩ, nĩtwaregana nayo in the name of Jesus Christ. Tũtirĩrũrũnganaga mabara-inĩ. Mwathani, athuri aya megũikara matige kũgũtha ithũri, mamenye nĩwo manengerete ũtongoria ihinda rĩrĩ, na we nĩwo neanaga ũtongoria nĩwo ũtunyanaga, na we nĩwo ũimanaga, na we ũmanengerete nĩgetha matwarithie Kenya mbere ihinda rĩrĩ. Mwathani ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai mahe ũũgĩ ta ũrĩa warĩ na Suleimani. Arĩa mena ũtũrĩka Mwathani ũnine, arĩa marenda gũtũtwara kũrĩa gũtwagĩrĩire Mwathani ũregane na ũguo. Twakũhoya tũhote kũgũithĩrio magoti, tũgĩe na irio cia kũigana, tũgĩe na wĩyathi Mwathani wa kuuma haha tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, tũkahota gwĩka biacara citũ tũtegũcihinga nĩ ũrĩa iharire. Jehova tũiguĩre tha. Na rĩu Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, twakũhoya hingũre matũ maitũ ma mwĩrĩ na ma roho, nĩgetha ũndũ ũrĩa ũkwendaga gũtũbundithia mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ tũiguĩ. Tume gũkũ tũrĩ arathime tondũ Jehova nĩwe ũtũrehire. And that's our prayer of faith in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ twĩne rwĩmbo rũrĩragwo nĩ mũnene mũtugi wa Isiraeli nĩgetha tũrĩe gĩcunjĩ gĩa 10 na 5. Yeah.
Mwathani nĩgũtwathĩte atĩ tũrehe nyũmba-inĩ yaku icunjĩ cia ikũmi Ngai, na magetha na mũhari wa kwĩyendera. No koiga atĩ nĩũkahingũra ndirica cia igũrũ na mĩrango ya igũrũ Ngai, nĩgetha ũtũhe irathimo ciaku Mwathani. Ũguo nĩgũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aya ũguo noguo meka Mwathani. Kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩgĩtũũraga muoyo o ta ũrĩa wee Ngai ũtũũraga muoyo. Tigĩra Mwathani gũcemania na mabataro-inĩ mao mothe Mwathani, na wĩtĩkĩre Mwathani Ngai kũmarathima o ta ũguo woiga na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga. Makĩria guoko gwaku gũtũũre igũrũ rĩao, ũkĩmanyamarũra Mwathani, na gũkĩmaninĩra memenyi na indo iria ciũkaga gũthũkia na kũrĩa indo citũ. Nĩtwagũtĩra na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ aya Mwathani nĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtũrathima no twĩke wega ndĩtena kwa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you. Tukugatha Ngai nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Tukera Mwathani thank you twamũra nĩ tondũ wa ũguo mũkĩte. Rĩu nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa service ĩno itũ. Tũgĩthiĩ na mbere tuge nĩ tũkenete tondũ wa gũka kwanyu thĩinĩ wa kanitha wa ũmũthĩ. Arĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ kana ndũĩrĩga, no twende tũgeithie nĩtondũ wa ũmwe witũ gũterĩga. Omwaka rĩmbo ũkonyite mũmũ wa bithi ũgeni. Omwaka rĩmbo ũke ũrehe mwana wa bithi haha oige ũguo ũrenda kuuga tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ndamukinyia. Mwathani arocokanĩrĩra. Amen. Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngatho kũmũcokeria inyuothe nĩ ũrĩa mũranyitĩrĩire rĩrĩa ndĩrarĩ mũrwaru, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa arahonirie. Ndĩrarĩ hatĩka-inĩ no Ngai araregana na niĩ na aranjokeria muoyo. Ũndũ ũyũ nĩ kanitha wa hĩndĩ ya tene na tene. Tũigaga atĩa? Nĩ tũguo asante Yesu, Yesu Jesu nĩgetha harĩa Mwathani ekĩte tũkauga nĩ ekĩte atĩa? Ĩĩ nĩ ekĩte. Rĩu nĩtũgũcoka kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũreheirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Pius. Karibu sana. Rĩu nĩtũkwamũkĩrĩte ũgĩtũtungata thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa Kikuyu service. Wĩigua atĩ nĩtũkenete nĩ kuona nĩ wĩtĩkĩrĩte
kũigua na gwathĩka. Ũguo tũrũgame na igũrũ twĩne rwĩmbo rũu rũrĩa Thingu na Horeri. Thimu ya mweri ũyũ nĩ ũhoro wa kũũni mũtharaba wa Jesu Kristo, na nĩ thimu nene mũno na ĩna hinya mũno ĩrĩa ĩraria ũhoro wa ũhonokio witũ kana ũhonokio wa Jesu Kristo ũrĩa Mwathani atũkinyĩirie. Na nĩ kwenda tũkĩaria ũhoro wa mũtharaba, njarie ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo ya mũtharaba. Owning the cross
jarie ohoro wa ndũmĩrĩri ya mũtharaba no tũguo twathomerwo nĩ athomi acio aitũ na nĩtwathomerwo wega mũno nĩtũkorwo ibuku rĩa John na tũthomage ũguo tũigue wega na tũigue ũrĩa Mwathani witũ arenda gũtwĩra. Ciugo icio ti ng'eni mũno, nĩ ciugo tũĩ na nĩ ciugo twathomeirwo Sunday na nĩ ciugo tũĩ. Rũgano rwa Jesũ gũthiĩ mũtharaba-inĩ na rũgano rwa kũriũka kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũrĩtie ũkristiano, na tiga kwarĩ na gũkua na kũriũka, ũkristiano gũtingĩrĩ. Na ndigwĩciria nĩ kũngĩrĩ na ndini ya ũkristiano tondũ ũkristiano rĩtwa rĩumire harĩ Jesũ Kristo. Nĩ twathoma hau kuma kamũhari ga ithano ũrĩa arutwo a Jesũ Petro mena mũrutwo ũngĩ hau ũtaragwetwo, hihi nĩ Johana, ũrĩa maumire ihenya makiuma nyũmba kũrĩa mehithĩte na kũrĩa maarĩ, na makiuma na atumia atatũ, ũmwe wao arĩ Mary Magdalene, na magĩteng'era rũcinĩ rwa Sunday tene, na nĩtũramenya wega Sunday nĩguo Jesũ ariũkire. Magĩteng'era mũno nĩgetha mathiĩ makarore Jesũ mbĩrĩra-inĩ. Matiaririkanaga ũrĩa Jesũ amerĩte, na marĩ andũ ta ithuĩ tondũ na ithuĩ nĩtũriganagĩrwo. So magĩteng'era magĩthiĩ magĩkinya harĩa, na hau kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩ mũrutwo ũcio ũmwe agĩteng'era na hinya mũno agĩcinda Petro. Ndĩciragia ũhoro ũcio waragio kana warekondi gũkũ nĩgetha tondũ tũĩ Petro nĩwe warĩ na zeal ya kwenda kũruta wĩra wa Ngai na nĩendete Jesũ mũno. Rĩu gwĩciria Petro haha acindwo hakĩrĩ ũrĩa hihi aramaanisha, no mũrutwo ũcio agĩgĩteng'era thĩ na ihenya mũno na agĩkinya harĩa mbĩrĩra-inĩ. No akinya hau ndaingĩrire, nĩetigĩrire kũingĩra. Petro oka no agĩtigĩrire no akĩingĩra. Mambire magĩcũthia, makĩinamĩrĩra thĩ magĩcũthia na makĩona harĩa hatirĩ mũndũ rungu-inĩ. No nĩmonire nguo iria Jesũ ahetwo nacio, itambaya iria ahetwo nacio, na makĩona harĩa ciigĩtwo wega cikarĩte hau. Petro makĩingĩra mena Johana na magĩkora nĩ ma Jesũ ndarĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩnene marĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, Jesũ mamũrutire mamũiga. Makiuma na magĩthiĩ. Petro na Johana ona ndĩreciria na atumia angĩ tondũ matigwetetwo hau. No mũtumia ũgwĩtwo Mary Magdalene we ndathire, aikarire hau nja wa mbĩrĩra, agĩthiĩ na mbere na kũrĩra, agĩthiĩ na mbere na gũtangĩka, agĩthiĩ na mbere na kũigua ruo, aririkana Jesũ no marĩ ndugu mũno na Jesũ tondũ Mary Magdalene nĩwe mũtumia ũrĩa warutirwo ndaimono harĩa kabere. Ũguo nĩ marĩ ndugu, nĩendete Jesũ mũno, na ndĩciragia andũ arĩa mekagĩrwo maũndũ manene mũno nĩ Mwathani anga nĩmakorwo mendete Jesũ mũno, na tũrona mũhiano ũcio na mũtumia ũcio. So agĩikara hau akĩrĩraga ena ruo rwa ngoro, no acoka kũrora harĩa thĩinĩ akĩona araika erĩ maikarĩte mungu-inĩ, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ũrenda? Agĩkiuga arenda Jesũ Kristo. Acoka arora akĩona mũthuri hau nja. Mariamu agĩciria nĩ mũndũ wa mũgũnda waroraga kũu mbĩrĩra-inĩ icio. Mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ũrenda? Mariamu akĩmwĩra ndĩrenda. Akĩmwĩra we mũthuri ũyũ, angĩkorwo nĩwe weheretie mwĩrĩ wa Jesũ, ndagũthaitha njĩra harĩa ũwĩigire nĩgetha thiĩ ngawone, kana nĩgetha ndĩũkuue thĩ naguo. Ũmenya nĩ mũtumia Petro nĩathire mena Johana, athuri nĩ mathire matiga mũtumia mbĩrĩra-inĩ eika akĩrĩ. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa wamũkĩrĩtie akĩmera ũkai tũthiĩ tũgeke atĩa? Tũthiĩ tũkarore Mwathani. Ũhoro ũcio wĩna a lot of significance, na Ngai akĩona atĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũtĩa mũtumia ũyũ nĩgetha mũtumia ũyũ akorwo nĩwe wa mbere kũmuona mũthenya ũcio ariũkire. It was a very big honor. Tondũ magĩcoka rĩu kwarania na mũtumia ũyũ nĩguo Jesũ amwĩtire rĩtwa Mariamu. O rĩmwe meciria make makĩhingũka, akĩmwĩta Raboni, akĩmũcokeria akĩmwĩta Raboni nĩ kuuga mwarimũ. Thiĩ rĩu wĩre arutwo akwa. In fact ndametire arutwo, ametire thiĩ rĩu wĩre
ariũ a baba. Umere rĩu nĩ ndĩrathiĩ. No gũtanakinya hau, Mariamu nĩ endire gũteng'era ahĩmbĩrie Jesũ. Ithuĩ tũrakĩona wendo ũcio. Mũndũ wanyu angĩkĩriũka rĩ, mũndũ wendete rĩ, tũgũteng'era ũkĩmũhĩmbĩria. Ona mũgwethe, angĩkorwo mĩcita mũndũ ndũigua tongi, ũgagĩthiĩ gũteng'era. So agĩteng'era nĩgetha amũnyite. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmũkania, akĩmwĩra ndũkae kũhutia, tondũ ndiĩ ndathiĩ kwao, ndiĩ ndathiĩ kwĩ Aba. Agĩcoka akĩmwĩra thiĩ rĩu wĩre arutwo akwa, na wĩre arutwo akwa, no ti arutwo akwa, thiĩ wĩre ariũ a baba. Nĩ ndathiĩ kwĩ baba, ũrĩa nĩ baba wao, baba wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa ũhonokanio wa Jesũ Kristo nĩ process yarĩ nene mũno, tondũ Jesũ nĩ arutĩte wĩra ũcio, nĩ aumĩte kwa gĩkuũ na agoka, no nĩ atigĩtie hanini ambe athiĩ kwĩ baba nĩgetha accomplish the mission of salvation, kana ũhoro wa kũhonokania. Na nĩ ũhoro heanĩtwo wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii, ũhoro wa kũhorohia, ũhoro wa atonement. Ibuku rĩa Johana nĩ rĩarĩtie ũhoro wa ũngai wa Jesũ Kristo na njĩra nene mũno, tondũ thĩinĩ wa Johana harĩa kĩambĩrĩria, Johana oigĩte atĩrĩrĩ, o hau kĩambĩrĩria-rĩ, kiugo kĩarĩ nau kĩarĩ na Ngai. Harĩa kĩambĩrĩria, nĩ kwata gũthiĩ hau kũgũrũ, harĩa kĩambĩrĩria-rĩ, kiugo kĩarĩ Ngai. Johana 1. Johana mwari tio wa kiugo harĩa kĩambĩrĩria-rĩ, ũhoro warĩ okuo. Mwathani arogocwo. Now, ũhoro ũyũ wa hau kĩambĩrĩria-rĩ, ũroya meciria maitũ ũkamacokia, ũgatũtwara nginya kĩambĩrĩria gĩa thĩ, kana harĩa kĩambĩrĩria gĩa thĩ kĩambĩrĩirie. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, harĩa yugaga ona oigaga o kĩambĩrĩria-rĩ, Ngai ombire thĩ na igũrũ. Haha kĩrĩkanĩro kĩrageria gũtwĩra atĩa? The Bible kĩrĩkanĩro kĩrageria gũtũ-connect na gũtuonia atĩ Jesũ ti hĩndĩ aciarirwo hĩndĩ ĩyo tũraheo nĩ ndũmĩrĩri ya Mathayo na Johana na Luka na Mariko. Hĩndĩ ĩyo tiguo Jesũ aciarirwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo Jesũ atuĩkire mũndũ, nĩgetha oke ahingie ũhoro wa kũhonokania, ndũmĩrĩri ya mũtharaba, ndũmĩrĩri ya ũhonokanio, amĩhingie na arĩkie mission ya salvation, nĩgetha tũkaingĩraga na nĩgetha tũtuĩke ciana cia Ngai. Nĩnjũĩ nĩwanyita hau icigo iria Jesũ ahũthĩrire, akĩra mũndũ ũgwĩtwo Mariamu, ũthiĩ wĩre ariũ a baba atĩrĩrĩ, ndamĩtire arutwo rĩngĩ, amĩtire ariũ a baba. Ndathiĩ kwĩ Ngai wakwa na nĩwe Ngai wakwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa mũndũ ehirie, hau kĩambĩrĩria-inĩ, tũrona Ngai agĩũka, mũndũ arĩkia kwĩhia, tũrona Ngai agĩũka akamũria atĩrĩrĩ, Adamu, mwĩkũ? Adamu agagĩcokia. No Ngai amũbara, amũrora, akĩona Adamu ehumbĩte mahuti ma mĩtĩ ya gĩthaka. Kĩambĩrĩria 3 harĩa mũhari wa 6 akĩona ehumbĩte mahuti ma gĩthaka. Straight away Ngai akĩmenya Adamu nĩekire ũrĩa Ngai amwĩrĩte ndageke. Na nĩ macomokaga na nĩ metiaga. Guoya na guilt ĩrĩa Adamu maiguaga yokire nĩ tondũ wa mehia na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhenio nĩ Shaitani. Nĩkĩo maiguire mena thoni na makĩenda kwĩhumbĩra. Hau Ngai ona menjaga, Ngai nĩ arakarire mũno. Na kũrakara kwa Ngai na akĩigua nĩ ekwenda kũmaingata moime mũgũnda wa Eden. Tũrona Ngai akĩrakara na akamũria, mũrĩire itunda rĩrĩa ndamwĩrire mũtikarĩe. No marakara ma Ngai nĩ marakara ma gũtũiguĩra tha na marakara ma gũtwenda
na hau plan ya salvation ndumiriri ya mutharaba na wĩra ũrĩa ũkarutwo nĩ Jesu Kristo ũkĩambĩrĩria hau. Ngai agĩthiĩ akĩnyita nyamũ agĩciũraga na akĩmahumba akĩmahe nguo ĩrĩa yaumanĩte na ngothi yake na ngothi ya nyamũ akĩruta igongona. Ũngĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa Alawii, Jesu kana Ngai akĩaria na Musa thutha wa kũingata andũ aya. Ngai ndamaingatire oro ũguo, tondũ rĩu Ngai akĩmaingata ũguo rĩ, tũngĩathire kũ tũrĩ andũ? Nĩ ta wĩingatĩte mwana Kaleb akũrakaria mũno, ũmwĩre ndirenda gũkuona, uma gũkũ thĩ, wamwĩra thiĩ na ndarĩ gwake kwa kũngĩ. Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake akĩmahumba, akĩhumba mehia mao, ndamateanirie, ndamaikirie na kuma thiĩ magakue, ndamaikirie na kuma thiĩ kũrĩa megũthiĩ, but nĩ aprovidire a solution hau. Na Ngai ndaikarire. Nĩ tũrona Musa, nĩ tũrona Ngai akĩra Musa ũrĩa Musa arĩkaga nĩ ũndũ wa mehia mao. Gũtirĩ kuoherwo kwa mehia gũtarĩ gwĩtĩka gwa thakame. Ibrania 9 Mwathani arogocwo. Thakame thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii, Jesu akĩaria, Mwathani akĩaria thutha wa kwĩrwo Musa gũtarĩrio ũrĩa arĩkaga na ũrĩa arĩrutaga igongona. Tondũ rũrĩrĩ rwa Isiraeli o mwaka nĩ macemanagia rĩmwe nĩgetha maruta magongona ma kuorohia kana ma kweheria mehia mao, na mokaga na mbũri na magoka na ng'ombe. No menye mũthĩnjĩri Ngai arutaga igongona rĩake we mwenyewe, agacoka akerutĩra rĩake na mũciĩ wake, agacoka akarutĩra rũrĩrĩ na ciana cia Isiraeli. So mbũri icio igĩrĩ cigĩikĩrio kura, igagĩkĩrutwo igongona, ikarutwo, nayo ĩngĩ ikaigĩrĩrwo moko, makerĩra mehia mao magathiĩ kwĩ mbũri ĩyo. Mũthĩnjĩri Ngai akahera mehia make na Maisiraeli, aigĩrĩire moko mbũri-inĩ ĩyo, ĩgacoka ĩkarekererio ithiĩ na kũu werũ-inĩ na mehia, ĩgakuua mehia na ũũru wa ciana cia Isiraeli, ĩgathiĩ na kũu werũ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩguo gwĩkagwo tene. Na nĩ tũrona plan ĩyo nĩ Ngai wamĩambĩrĩirie o harĩa kuma kĩambĩrĩria-inĩ. Plan ĩyo ĩgoka ũguo, ĩgagĩũka ciana cia Isiraeli, ĩgoka ũguo nginya Jesu. Nĩwe climax ya ũhoro ũcio. Haha makĩaria na Mary Magdalene, nĩkĩo aramera botige kũhutia, tondũ ndirĩ ndĩrathiĩ kũrĩ ũ, ndirĩ ndĩrathiĩ kwĩyawa, nĩgetha accomplish the plan of salvation, nĩgetha tũkoneka ithuĩ. Mwathani arogocwo. Tiga gũitirwo thakame, thĩinĩ wa thakame nĩyo ĩkoragwo na muoyo, na thakame ĩyo, muoyo ũcio, thakame ĩyo nĩyo ĩkĩhota gwĩka atĩa? Gũtũũria muoyo. Nĩ ũndũ wa ũguo gũtirĩ kuoherwo mehia gũtarĩ gũitĩka gwa thakame. Na nĩguo Jesu Ngai aronire akĩona o ibuku-inĩ rĩa Ahibirania, na akiuga thĩinĩ wa mũhari wa Ibrania 10:4 atĩ thakame ya mbũri na ng'ombe ndĩngĩiganire kũhonokia mũndũ nĩgetha akinye harĩa Ngai angĩete. Ndĩngĩahotire gũcokia mũndũ in the position harĩa Ngai amũigĩte. Bwana Yesu asifiwe. The blood of bulls, mbũri ndĩngĩahotire, nĩ yageririe mũno ihinda rĩu. No menye it was a reminder, yaani kĩririkano, o mwaka ũkaririkana, mũgathiĩ Jerusalemu, mũgakĩhoya, mũgagĩka, mũkaruta igongona, mũgacoka mũthiĩ kwĩhia. Ningĩ next year mũgeka atĩa? It was a reminder, kĩarĩ kĩririkano. No Jesu aikĩrire, mũthĩnjĩri Ngai aikagĩra kĩrĩa-inĩ na thakame, na ka process kau gakĩrwo karaihu, ũrĩa ekaga aruta igongona. Ndangĩingĩrire harĩa in the Holy of Holies, aikagĩrwo rĩmwe mwaka, ndangĩingĩrire ũguo moko matheri. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ na nĩ mwĩhia, na ena mehia, aikagĩra na thakame. Wa mbere yambere gũthambia ĩyo, ĩcoke ĩthambia yake matarĩ hau thĩinĩ. Angĩingĩrire atarĩ, ndangĩonire. That was the Old Testament. Thakame ya Jesu akĩaria mũtharaba-inĩ, ena ruo mũno, ahũrĩtwo iboko mũno, ahũrĩirwo mũtharaba-inĩ, akiuga it is finished. Shaitani agĩkena mũno, akauga nĩ gathira. No Jesu oigire it is finished. Plan ya
salvation, it is finished. Nĩndarĩkia mission yakwa. Na rĩu mũndũ nĩarĩhotaga gũthiĩ mbere ya Ngai. Nĩndarĩkia redemption. Nĩndarĩkia kũherwo kwa mehia. Nĩndarĩkia mehia maku. Ũngĩenda rĩu harĩa hatigarĩte nĩwe rĩu ũngĩenda. Harĩa mũtigĩirwo nĩ haku we. But God has played his part ya gũtũrehe into his presence. Na gũkĩrĩhwo ũhoro warĩ mũritũ mũno, ũrĩa ũtangĩhotirwo kũrĩhwo nĩ mũndũ, na ũrĩa ũtahotekekire kũrĩhwo nĩ thakame ĩrĩa yaitirwo mĩaka ĩyo yothe. Hekarũ hĩndĩ ĩyo yahanaga gĩthĩnjĩro, tondũ no nginya kũngĩitirwo thakame o hĩndĩ o hĩndĩ. Nĩ ũraimagine kũndũ mbũri ng'ombe ciathĩnjwo, magongona makĩrutwo ĩgacinwo, rĩu nĩ ũraimagine handũ hamwe ũrĩa hahana. Thakame ya Jesu nĩwe ĩnina maũndũ marĩa mothe tũragerera. Thakame ya Jesu nĩwe ĩngĩhota gũtũhonia mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte. Thakame ya Jesu nĩwe ĩngĩhota gũtwehereria moritũ marĩa tũragerera. Thakame ya Abel ĩtũũraga ĩriraga, ĩtũũraga ĩkayaga, ĩgĩetha ũrĩa ĩkerĩhĩria. Thakame ya Jesu ĩtũũraga ĩgũkayagĩra, ĩgwĩtaga ũka kũrĩ niĩ. We ũritũhĩirwo mũno nĩ mehia maku, ũka kũrĩ niĩ. We ũnyariirĩtwo nĩ mĩrimũ yaku, ũka kũrĩ niĩ. Thakame ya Jesu ĩtũũraga ĩkayaga ũguo. No thakame ya Abeli ĩtũũraga yendaga kwĩrĩhĩria. Angĩkorwo thakame ya Jesu nĩahotire kũnina ũhoro ũyũ na ma-process ma magongona maya, na thakame ya Jesu ĩkĩhonia the whole humanity, ndenda wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa manakorwo kuo muoyo kuma rĩrĩa Jesu aumire gũkũ thĩ. Ndenda wĩcirie kuma kũrĩ arutwo dispensation ĩno ya New Testament. Na Jesu akua ndĩciragia ino okorwo nĩathire kũhunjĩria arĩa mathiĩte mbere. No korwo. So I want you to imagine atĩ thakame ya mũndũ ũmwe kuma harĩa Peter, harĩa marateng'era, harĩa Jesu oiga it is finished, ĩtũthambie ithuothe nginya ĩthambie andũ arĩa magoka thutha witũ, na tũtirĩ nĩ mĩaka igana. Thakame ĩyo ndĩna hinya. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa Ngai witũ akoragwo atũhete. Na nĩkĩo Chiriko na haha kĩarĩa wĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ ũhonokio kana ũkristiano nĩguo nĩyo ndini ĩrĩa ĩ hinya mũno. No etĩkia aya matikate, matiũĩ tondũ ona matikĩũĩ nginya hinya wa thakame. Na mũtirĩ ika, tondũ ona arutwo rũciinĩ rũu rwa hĩndĩ ĩyo matiaririkanaga ũrĩa Jesu amerite. Matiaririkana atĩ nĩamerĩte thutha wa thikũ ithatũ eka atĩa. Rĩu mendaga kũu mamenye harĩa megũthiĩ kũmũiga, mamenye kana nĩaigĩtwo wega. In fact, ũngĩthoma hau nĩũkũigua atĩ atumia nĩ makuĩte indo cia gwĩka atĩ, cia gũ-preserve mwĩrĩ, indo cia gũ-treat mwĩrĩ ũcio nĩgetha ndũgathũke. Makuĩte meharĩirie gũthiĩ gũthondeka mwĩrĩ na kũwĩiga. Nĩũrona ũhoro ũcio. Na ũmenye thikũ ithatũ, 3 days ago, Jesu nĩamerĩte that nĩngariũka. No after 3 days gũtirĩ mũndũ ona ũmwe. Ona Petro na Johana tondũ nĩo marĩ mũno na Jesu matiririkanaga. Ona tiga ũguo, megũcoka moime hau, matige kaburi, matige mũtumia hau akĩrĩra, mathiĩ. Atumia mũrĩ a bata. Atumia nĩ hinya wĩho, we. Mathani aragocwo.